13 watho-inĩ twĩna mbunge iho tagwo the 13th parliament ĩna mbunge magana matatũ ma mĩrongo ĩna na kenda na ĩna speaker ũmwe koguo sheria-inĩ iho twĩna mbunge twĩna mbunge ĩthondekaga mawatho marĩa twĩnamo ona maya ma finance bill marĩa marakĩgerera kũu but kiuria kĩrĩa kĩnene tũbatiĩ kũrania nĩ atĩrĩrĩ mbunge ĩno nĩ ĩraruta wĩra wa kũ-legislate nĩ ĩrathondeka sheria ona no mawĩra marĩa mangĩ mayo merĩ me hau ĩigĩirwo rĩ nĩ ĩrutaga nĩ ĩrarũgamĩrĩra Wanjikũ aca nĩ ĩrarora honge iria ingĩ cia thirikari aca koguo tukiuga nĩ kũrora mbunge ĩno kana ĩho rĩ kĩ watho-inĩ rĩ ĩho gwĩtĩkĩrĩka ngoro-inĩ cia andũ rĩ ĩrĩho tondũ kũngĩgĩtuĩka Wanjikũ thaa ici nĩ ũcio na Wanjikũ to kuga mũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa katiba ĩno itũ yandĩkĩtwo ĩkauga hinya wothe wa bũrũri ũyũ na wa gĩkatiba wĩ ngoro-inĩ wĩ moko-inĩ ma andũ rĩ hinya wothe rĩ ndiugaga mũndũ wĩna mĩaka 18 ndiugaga nginya mwana nginya mũndũ mũkũrũ anybody na ĩkorwo Wanjikũ mũthĩ ũcio nĩwe ũcio wĩ hau bara rĩ na nĩwe ũcio marathiĩ kũrũrũngana rĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hinya ũrĩa maneanire rĩ matirona ũkĩrutithio wĩra na ndĩramarũgamĩrĩra ũrĩa gũbatiĩ. We have a problem with our parliament. Parliamentarians. I think gũthondeka sheria nĩ marathondeka no kũrũgamĩrĩra Wanjikũ rĩ nĩ maremetwo na nĩkĩo Wanjikũ aumĩrĩte. Alright. Haya, mũndũ gwĩtwo Jerry D woni